Maundu no mathiete na mbere na gwakana ona kunyitana guku nenda-ini cia ukinyaniria na uu ni thutha wa cira wa muini wa nyimbo cia kugoca mwathani uwikaine ta MUITE Kawairimu na uria wamenyekanire na rwimbo rwa ni ngwithema guconorithio. MUITE na uria ukoretwo ahingiirwo njera-ini ya Thika Prison iria iri kaunti-ini ya Kiambu akorirwo agikio ngono ni maabitha a borithi thutha wa kiria kirikanaga akorirwo akinyita ciana igiri na gucihama kimwiri iria ni kamwana ka miaka 9 na kairitu ka miaka 7. Muthenya wa keri tariki 5 mweri wa gatatu mwaka uyu MUITE Kawairimu ni akorirwo agikinyio mbaũ-ini cia igoti ria Kandara kuria ehoire akorwo akirekererio na cash bill indi jaji akiregana na ihoya riu kuona augire ugitiri wake waya gukorwo uri thi na muturire wake gukorwo uri hatika-ini na uu ni thutha wa mbara nene iria akorirwo agitungio ni aikari a itura ria Kiamatheri atanamba kuhonokio ni maabitha a borithi na thutha ucio kuhingirwo njera-ini mbere ya kuhingurirwo thitango. Thutha ucio tariki 3 mweri wa gatatu mwaka uyu MC MUTHEE NDENGENYE na uria wakorirwo ari muhari-ini wa mbere guteithiriria MUITE ona kumurihira studio niguo aine akiruta ndumiriri ya kieha eigie MUITE kuona onaga ici tari o iroto akionekana kwaga gwitikia kana hihi MUITE ni akorirwo agika giko giki gia kuhama ciana ici kimwiri ona kana hihi MUITE ni kuigirirwo akorirwo akigirirwo ndeto ino kuona akoretwo hindi njata yake yambia gucangarara giko giki gigikika mieri minini tu thutha wa MUITE gukorwo agiakirwo nyumba Mariru na thutha ucio kuhingurirwo ni MC MUTHEE NDENGENYE undu umwe na Karangu wa Muraya. Ino niyo miario iria MUTHEE NDENGENYE akorirwo akiruta thiini wa rurenda rwake rwa Facebook igemainie na cira uyu wa MUITE Kawairimu. I have been quiet. I have been watching and listening to what's happening. I have been quiet. Sometimes I wake up and think it's a dream. I'm yet to understand. My biggest question is, was it all in vain? Sometimes I just find myself weeping in disbelief. I have a lot of questions. Na gushoka akauga, allow me leo niingie live jioni, we discuss something together. Rimwe ona kaba gugithina na ukorwo na thayu kiheo ki bara nyingi muno, still not believing. I hope it's a dream. Ndengenye, it's a dream. It's a dream. Iyo iri miario iria MUTHEE NDENGENYE akorirwo agikiruta thiini wa rurenda rwake rwa Facebook na thutha ucio arumiriri ake magikorwo magikihanyuka muno hau uguo mwena wa comment section gukorwo makimwariria na ta mundu gwitwo Karo Mwaura the brand agikorwo agikimwira, don't talk about it dear since it's in court, be strong though. Mundu gwitwo Joseph J Roots, for my advice please Mr. Son, trying to avoid discuss, be humble because the story is in court. Please avoid power of undermining your brand brother. Mundu wetwa Judy Kimani, let him face the law. I know you are heartbroken due to MUITE's case. Take it easy. Definitely it's true. May justice prevail for innocent kids. Mundu wetwa Pastor Martin Visonko aikiuga the big problem is ushahidi, mtoto atasema iwe ukweli miaka 7 ndani.
Mundu witwa MC Sarobi Kenya, I'm also in tears. I don't know what to say about the issue. I know it's hard to get the determining factor in our brother's alleged case. I pray to the heavens because they are the only to provide the evidence to this case. Furthermore, I cannot declare my stand in this, but God will do. Mundu witwa Mwaura wa Gunia official, I would advise you not to talk about the matter for now because it's before the court of law. Finally, the truth will come out. Otherwise, you will be seen as you are trying to bend laws. This is a sensitive matter for both parties. Just be still in what the outcomes. Shawada huisikiuga tiga huthu ugathuri Ngai mbere. Thutha ucio MUTHEE acokete agekira mbica ici thĩ ya mĩario ĩno yake na iria mahũrĩtwo marĩ kaunti-inĩ ya Mombatha marĩ hamwe kũrĩa matwarĩtwo nĩ kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo MUITE akorwo agĩkenerera maica make. Riu MUTHEE nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra live hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook nĩguo gũteretanga na kũheana mwena wake wĩgiĩ thitango ya MUITE Kawairimo. Na tondu o mundu ni ari kihoto giake, igoti riri ria Kandara ni rigakorwo rigithikiriria cira uyu wa MUITE kuma miena yothe iri tariki 19 mweri uyu wa gatatu mwaka-ini uyu wa 2024 niguo kumenyeka hihi guguthia atia na mbere. Na mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngumenyithie ni tuguthi na mbere na gukumenyithia uria guguthie na mbere na guikara thini wa thitango eno ya MUITE Kawairimo, na ndugakiriganirwo gukorwo ukihinya notification bell na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Ni titagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho. Akikuwa kwa 1 minute kako tu sawa.